kuma kihumo kia maudu mothe mega Naikuru County. Mwago maita mwago. Rwimbo back to back. Eno ni Riri TV. Thie nabere na kwirorera Riri TV. Riri TV. Oyo ni Riri wito. Ukire mwega mwiroreri wa Riri TV. Ndiyo kani ujui. Uri wanyona andu. Nii ndeta kwa wadaguhu. Tondu ndigwiciria kwi mutumio ngiciara mwana au mwita wadaguhu. Kwa ni ndetire. Tigwitwo ni maitu. Na ndetire uguo ni undu wa kwenda guthakaga thenema gukenagia gwikaga tumaundu tuingi. Na riu kuma riu uguo muno na Riri TV. Thenema citu ni muricio na kundu kuriku. Guku. Kwoguo ikarai mugitegeragira. Nituikoragwo na inyui. Tugika tumaundu twa gukenania. Niguo tuthengie stress twi hamwe. Maudu ni Riri TV niguo Riri witu twi hamwe. Mwiroreri wa Riri TV nindacokia ngatho ni tondu wa kukunyona ona ni gukuona guku kwa Riri TV nikuo urionaga thenema citu ciothe iria tuthakite hindi iria munjitaga Ngonyore na kuoguo Ngonyore Production ni irakunyita ugeni very soon and soon ni ukuona maudu manene na manene Riri TV uyu ni Riri witu. Riri TV, oyo ni Riri wito. Mwago maita mwago. Thie nabere na kwirorera Riri TV. Riri TV, oyo ni Riri wito.